Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthe twe guku mwena wa Kiambu na twitura ria Murera guku ni kurigania na Ebeneza na guku migunda ni minini muno no na murimi uria twi nake kamugunda gake ni kanini u ati ona tiga kinyu kuota ya eka no ni akarutĩire wira na gatua ni kwa biashara yake na akiamukira muthingi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone wira wake. Ari twajitagwo Jane Nyawira wa Mwai na guku niko gwitu Murera Ebeneza akwina Bethlehem Academy na rutaga wira wa kurithia nguku ona korwo migunda no minini ni ciea no ho turutagira wira ngarithia nguku cia broiler ngatukania na kienyeji na tarau kea gaka gakwa ni 40/60 twa twire kamwe ngarithiria broiler kana kangikena nguku cia kienyeji. Jane guku wokire ri? Guku ndokire ya 2000 August 3 na ngoretwo ngigeria ngiambiriria kurithia kuma 100 chicks na riu ni ndeithagia 1,000 o mururumo ngakorwo ndina mirurumo iri ifuatanite ngatigithikania na wiki 2 ngakorwo na cia wiki 2 na cia wiki 4 iria ndirendia na iria iraru. Jane wona warikia kurithia nguku ciaku ri na cia kurari wikaga atia nacio? Nguku cia gimara cia kinya thiku ya kuma 35 tukambiria guthura iria nene tugathinja imwe tugatwara thika iria ingi tukarugira guku na nicio nyendagia guku Ebeneza. Nguku ici ndugagira guku ndina mukawa o haha guku gwakwa itagwo Chicken Bites Parlor nyendagia na pieces na ngendia iri njithi ngendia kuma a quarter half na ngima na ngendia indo cia nda na andu ni magiraga na ni mararia wega. Igua haha ringi ugakuria nguku no keenderia no gethinjira na iria ingi ukendia kuraya no yu niguo wira. Nguku cia gimara cia kinya thiku ya kuma 35 tukambiria guthura iria nene tugathinja imwe tugatwara thika iria ingi tukarugira guku na nicio nyendagia guku Ebeneza. Nguku ici ndugagira guku ndina mukawa o haha guku gwakwa itagwo Chicken Bites Parlor nyendagia na pieces na ngendia iri njithi ngendia kuma a quarter half na ngima na ngendia indo cia nda na andu ni magiraga na ni mararia wega. Jane nguku weri no uge ni igutaithitie? No njuge nguku ici ni cindeithĩtie muno makiria kwirĩithiria tondu ni hotaga gutuma inenehe igatuika oversize nigetha ngahota gutinia pieces inene wega na andu ni makenagio ni uhoro ucio. Undeithĩtie muno tondu gutire wira ungi ndutaga ucio niguo wira uria ndutaga na ni ndeithĩkĩte ni tondu noguo ngithomithĩtie mwanake wakwa naguo na agakinya kurikia kinya university na akona wira na ni noguo ngihuthagira ri ona kuri uguo ni ndigumagira tondu ndire na space nene no mirurumo iri ya ngiri. Jane ona gutuika na igaga nguku cia broiler no atukanagia na kienyeji na wira ukagia na cama makeria. Ni ndukanagia broiler na kienyeji ndendia broiler ngatigwo na kienyeji ngakiiga handu kando na gikaneneha wega gigakinya kilo 4 na ngenderia andu a guku na ngeingi ni moe guku Ebeneza na kuma Ukimbo na Ruiru. Kienyeji nyendagia kuringana na size uria giakinya kilo kilo 1 nyendagia kuma 1,000 kilo na nuthu ngendia 2,000 na gia kilo 4 ngendia 3,000 na icio ciothe ni ithia kuringana na ni moe haha nja ni nyendagia koguo ni moka makanjuria na ona nini moka makagira matumbi ma kienyeji na ni itumbi ria kienyeji ni twendagia ciringi 25 na ni itumbi itungu wega na ni itumbi fertilized koguo na andu arĩa marenda nguku mostly cia mĩcũnũ ni magiraga matumbi guku nigetha magakomereria.
Jane riu aria na atumia othe thiini wa Kenya. Tumia no ndimuthaithe muno makiria mwirutanirie tondu ti mugunda kuneneha nikio giaku wirutanirie muno nigetha ukona gia kuhe ciana na ugatiga ku depend hari mundu tondu nie ndiri mundu dependaga nake. Ndauga uguo tondu ta mugunda ndire dio mugunda uyu twetu tunini twa 40/60 tondu guku migunda iguru na kuri uguo nie niho ni magira na ngateithika na ninyonete Ngai akinjika wega na akirathima wira wa moko mako. Andu aria mena migunda minene no mahote kurithia nguku nyingi na no mateithike no meteithie muturire-ini tondu angikoni ni ndirahota kurithiria haha hanini ri na ngeteithia ri iwe wina mugunda kuma ika guthii na iguru ito wike maundu manene na wone kindu kingi guteithia na uguo niguo ingiuria mundu wothe especially atumia erutanirie muno makiria. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na ni ugukorwo ukioya makinya maria magirire niguo muranwo na thina. Amukira muthigi wa urimi kuma guku Ebeneza ni murera kuria tuma na murimi no ni murimi wa kwirutira tondu no nyinyi wa mugunda akirioro naguo jeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro nyinyi wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.